Nitwashoka orege na mone turarongoreria horo wigi uteti na twekuria county ya Nyeri Mukuru constituency ward yekene Taruge na ndina mheshimiwa wanyu guko studio okene ta mheshimiwa Njoroge wa Githaiga, karibu sana. Asante. Waro wa Nyeri mwega muno muno. Nyeri kwa natia Nyeri ni kwega pio yani ukia arumia kuba kwa marega. Kogora na boy mwega. Ni pio. Asa nitokomenya tunandeka shehu gothoma. Mheshimiwa Njoroge wa Githaiga wambiririe ri horo wigi uteti. Wakwambĩrĩria ũteti ndambĩrĩirie 1992 ngĩrũgama na ngĩgwa no ngĩcoka ngĩthurwo 97 ngĩcoka ngĩthurwo 2002 ngĩcoka ngĩhurũkio nĩ andũ akwa a Ruge ward ya relocation hĩndĩ ya Gĩathũgũ ngĩcoka ndĩracokio rĩa gatatũ 2013 ta MCA mheshimiwa wa Ruge ward ino wa Mukuru-inĩ Nyeri. Aya rini wa ward ya Rugere ni maundu marĩkũ ngĩtĩra muthii wa nambere urehete? Kenya mbejuwe mbere-inĩ o itanambĩrĩria uteti tatũraga wa telecoms ndoima cukuru no Ruge kĩrĩa gĩtũmĩte mathure ona maita matatũ no nginya kũhae gĩtũmi no nĩ ndukanaga na andũ akwa mũno na ndĩmendete kahinda gaka tũratũraga kanjũ nĩgũkoragwo na mbeca cia councillors makaheo hinya wa gũthiĩ kũgũrĩra atumia mathaburia na kũmahe kũgũrĩra anake indo cia mĩbira na ndũĩ icio ciothe nĩguo ndekaga ndĩ councillor na gũcoka gũkũria na njĩra ya gũteithanĩrĩria bursaries akorwo nĩ harambĩ cia andũ akwa nĩ ndukanaga nao mũno na ndĩmendete rĩu rĩrĩa tũrathire gũkũ kwa county twagarũrĩra barabara nĩ ngeretio ndahota ngenja gwakwa na moko andu makenja na moko makarĩa 3.4 million ngauga ndikwenda karagita gwakwa ndĩrenda andũ marĩe mbeca. Ukiuga andũ marĩe nĩ andũ arĩkũ mararĩa mbeca ici 3.4? Wĩtagwo wĩra wa kũruta na moko handũ ha karagita. Ngathiĩ ngandĩka marũa gwa county ngauga ndikwenda karagita gwakwa andũ akwa mena bata wa mbeca 2013 2014 na ngĩcoka ngĩkĩra maram ma milioni 10. Oya riu atiriri tugicoka haria ha mbeca kurio ni aikarire aikari ya mena umenyo wa kuhota gwaka bara kana guthondekora bara yagirire ni mari na mundu wahetwo contract ni wabici ya executive na ni wa governor na ni oĩ mawĩra macio ũguo bara cia gwakwa 295 ni cienjirwo na mundu akainuka na ngiri 3 tondũ ciarĩ 3.4 million makĩrĩhwo ni wabici ya governor akĩrĩhwo kũu agĩtara agĩkena mũno. Barabara ciaku ciothe cia ward yaku ciothe nĩ nyenje na nĩ njite maram? Nĩ cienjirwo no itetirwo maram. Cigetigwo ũguo? Iria ciaitirwo maram na mbere barabara ya Kangũrwe gũthiĩ kũrĩa Mweru ĩgĩtwo kilomita 5 ciarĩ 10 million na icio ingĩ mbeca nĩcio ciathire na aya wenja. Mwaka wa 2014-2015 no primary ndĩekĩrire maram ĩmwe ĩtagwo Mĩhũtĩ karagũrĩrio primary Mweru primary na Karuru primary neno ngĩ egwĩtwo Kĩgathĩ primary na icio thĩ nĩngwĩkĩra na ndacoka ndĩrekĩra maram mwaka budget ya mwaka ũyũ ũrathira barabara ya Mĩhũtĩ cia Mĩhũtĩ ndĩrekĩra 2 na mũno rĩrĩ yaho kũrĩa thibitarĩ thiĩrĩire ndacoka ndĩrekĩra Gĩathũgũ barabara 2 na mara mucho tijiganu still nĩgũcoka irĩkio Karuru ndĩrekĩra bara 3 na nĩo itĩ-inĩ barabara nyingĩ ward yaku cina maram ti nyingĩ iria itarĩ maram nĩcio nyingĩ Rũga nĩ nyenje tondũ kilomita 8 iria twagire gwĩkĩra astia budget yo ndarutire wĩra na ndĩndekĩra turwekera no kuingi uga ati ni cienjetwo ni tire na mara cienjetwo gutie kurita njetwo andu ha gukienjo itigo uguo kwa ura kugia na ndoro cikaba cikebe cikara uguo korwo ni irenjo cienjo cigithondekagwo kwenja ndirenja kahinda gaka kinya breki no kwa uguo ni wenjete already ni ndenjete na last year hako ni kuruta kinuri kukwina thina tondu kera rĩrĩa yagĩrĩirwo gwĩkĩra maram last year ekĩrirwo imwe itiĩkĩrirwo marori marĩa magĩrĩire na ũcio nĩ mathĩnĩka mũno njĩrĩgĩte kũhoya ũteithio thĩinĩ wa radio na ngĩteithio nĩ mũndũ warũgama kĩtĩ tũtoyaine mũno no mwĩthĩ tũyaine wĩtagwo mheshimiwa Kĩnanĩrĩ aigua ngĩaria radio-inĩ agĩũka kĩrĩa rori 3 na ningĩ kĩra 3 no harĩ handũ hariho
hatari harekirwo habata muno nacio no nguhoya ikiriro no ni ndacoki ndirekira barabara oige thutha uyu na iyo barabara itagwo mawe kuria Kariara na ningucoka njikire tigania ati uri ndingiuga horo wa maram nukwenda thirikari imenyerere muno tondu kera igikira ingikwehetwo maram mata milioni 5 ni kutaragwo tarori 70 na igekirwo rori ta 10 tu. Aya ukujiraga ati mutongoria wa bururi ni erega kuonana nawe mutongoria wa bururi ri arokite kuria gwitu Nyeri nini twonanire na rera mugeithirie ndamuhoire na agitwika ngimuhoya ihoya ria ria bata muno ngimwira Rugi ward tutitwa kinya na yogi na rami tondu wa njira ya Muranga Gakonya akirora na tondu ira mumitete through Kibaki president Kibaki tondu twendaine muno eugo ne adirikanire na ngimwira horo cio akinjira hingo ne minister wake Macharia no already ni ara ni bareyo riu no hinya twekagira riu bareyo ya Gakonya ni ere ward yako ya Rugi Kianda ni Kianda pio ni wa Nyeri kurikanira Sagana na Rugongo kule na adu 24,000 na voters award yako ure wewe chairman wa machairman angetatoe horosio ni chairman wa machairman athini county assembly forum a committee itagwo delegated registration committee ndio atwara chairman thini wa Nyeri county itana change jerio ni gatha hayo new chairman wa machairman chairman wa machairman committee ya watho delegated registration we chairman wa machairman re ne kugate wera kune go supervise machairman kana ne go chair machairman wa machairman ni rira twasemania 47 counties delegated chairs gachia teatura riri horo wa mabũrũri macio maitu ma Kenya counties 47 ugai ko ne njikaire haria mbere tona president ikaragathe agiciara cabinet yake no rucio ni njigwa ngeneire eri macokagiria ngatho aya tukirora horo wigie uteti wa county ya Nyeri ni koreto na githagathago hanini nturona ne mwirira kwa muriria wakiri wa assembly na kurari na miario ati ni murabanga kwa muthoni ucio ti wakiri ona degree yake ti ya wakiri twatwekaga ni wakiri no gutekana na maratathi ndari maratathi macio no le na degree no ndari na experience ona hanini ona rege turegete ko mufeti alituka aumete o kati kale getagwo county assembly county sub county akiroga kinya si wage si ya director githi chief nitwa mufetire na tukina tona na degree ni mundu yakuria tumwitikirie no gikiria CS acting kiudagiri kwa kiatu tada ina maratathi macio aratukena na maratathi experience muno niki county government act niyegete madam kana mundu wothe kwa act ata ina experience yake thaki over 10 years na wene no juge ni amacha thino wa administration kege dia kuga wakiri ni mwere kwa murithia mutongoria ucio na kurari na miario ati ni murabanga kwa murithia kana ko impeach governor wa Nderitu wa Gachagua nima na niki kuroneka ta koina gathagatha thini wa county ya Nyeri kege juge they very categorical ati governor Gachagua is a personal friend ati ndo wake gibatara no ndimwire agikone tumubekire kihu iti tutine na leshi ya ko impeach Gachagua gavana witu no niturakarite ndo ahitwa na nyukie tukirekanira nake ati adu aria menyere tuthie turehe maboni ma muige witu kuma wards ndo wa milioni 3 iria ciagaitwo iria cia mawodi 180 million na gucoka kugaruruka oimarora aya au makohona ne madam uyu ambo mislead na ni tona gogwo na ni hakwa Gachagua ndagikona promoter dai na thina toyo au kirage kana agakuwa ne becha turendaga utiri mundu ungihota kuhutia becha ya muci tutie na access yacio twathire muci tugithondeka kindu gitagwo public participation tagwa kwa daugire to kwa kaitagiria milioni 2 joke tuhe atimia na youth anake 500 atimia 500 ile to 500 na dhuri 500 2 million na tio milioni 2 ithi chake para aya wogati muri arakaru murafaka wikatana marakara maya oyo ni wa bora agakuvuta
uri amwe madamu na tutina thina muno agicho kwa gite gya keri iki kya itine zoli kuvet ado na giki ntwagire tuheo kahida to vet when they appointed to vet to ona magiteka chief no ito mahega ugo mundu kwa tutina hinyare gutire o malaria ogate governor mwina marakara to governor ni amugarurukire no governor nake akoretwo akiugate mukoretwo mukenda mwakirwo kirafu kia milioni 75 ya guthiaga guswima guthiaga kuria sauna steam bath tatere horo kego horo bodoni machio ni ona governor na hinya wako igera oro wa county ithu tuli autonomous kiria besha rena chucia kuria thino wa executive icio ni ciake barabara ya kwegia kunwe uri haga mundu onege kwonu era mundu kiyau kagurihe au ya moya milioni ta 10 na ni dimenya gamenya thino wa audit report ya mundu wetu huku kagoheka udukani sabarabara ile hau ya kuma rulingu iyo barabara ni yato makirie na nyumba wetu castle barabara ya ona digitu kya hubaru yitukane na barabara yo kirage to barabara niki food pass ni jake muno ya kirurega na ndu matikazi batire guthi barabara ya ngari mathi maguru twitukitie milioni 38 twene shikore ho twito akoreherwo report yari agairo milioni 10 iguru andu anyiriri kai magateithia ri agiko kanya mukarinda kauka kogero milioni 10 ekagwe kaundu kagikare koru muno nyumba ya castle titu woka nyumba ta castle yo yothe ndikihũthĩra makĩria ya milioni 40 no turakomborire nyumba igĩrĩ just 2 floors ya cost kiambĩrĩria 10 million iracoka yarĩho repair 11 million na nĩ tondũ mũrata wakwa ngĩmũria na iracoka yarĩho 61 more million wabici igĩrĩ ngĩkĩmũria mũthuri tondũ mũrata wakwa tũrĩ gwake mbeca ici ciathire atĩa anjĩrire ĩhĩ njoroge my friend icio nĩ tie uti handu magokira uta kugwetha kaundu kanini tu tena tore horo akira fuge kia gwitufira kirabu giki nakio ri kiuna ndikweherera tondu ucio ni marema wari mukawa wa mundu akomborithio ni kajuri ari kutene riu kahinda gaka ni ithu turoire na igoti aregeire ku tukioya sauna ri sauma na gwitufira atumenda ru MCS moma thini wa sitting kore gikaro kia mbuge mugathi ko ate gwisho wa gisho wa na gusotoro mundu kura ri gatundakaga wa ndugu gachagwa ndaira hinya ona wabesha icho twahitũkĩte milioni 100 tigona tinaite kirekete ri ena marakara rimwe kirabu kirateithia atia muikari wa ri ona bitiraka o ithuĩ tũkana speaker huku mĩcemanio wa budget ri tukiona gũtirĩ mbia na tukĩrũgamia ũguo kiwa nĩarũgamirie gũtirĩ rũgacagua rũgamirie kĩ gwaka ona ndakune ona ndoi erio nĩ mũndũ ũmwe witũ ati nĩ wĩn tũrakaga na ithuĩ twarũgamĩtie tene na nĩ 30 million no kĩrabu kĩu ngwĩre rũngĩ mũthoni madam muthoni sore kila liga guteithia ithuĩ conference ciothe na gutirari sauna gutirari indo ta icio tena swimming pool icio nĩ irio tagire kuma atongoria arĩa angĩ agĩtwĩra tũthiĩ kũrĩ atumia aitũ tũgeka massage marakata macio rĩ no njuge atongoria matige gũkoragwo namo kono wauga te woga mwina marakara no wauga mũtirabaga kũmũhagũra marakara tũtingĩmũhagũra tondũ rĩrĩ tũtina thĩna wakiuga nĩekĩte kwĩ maũndũ ekĩte moru no twĩna guo wake rĩ nĩ kũrĩ budget itali lauta wera 2014-2015 iyo budget over 3 billion cia barabara ya begwete cio 520 million 180 cia maira maya mangi na gutiri ona imwe cia ruta na atimia tugika harambe yao kwanza ucio ni undu mundu tondu atimia matirareka tuhituke tari ndi merete muno matirareka tuhituke bara ni uria maraturia mbeca cia atimia adigwari tuka harambe cia thieku 2 years on the right Chandire ko. Gutire tutitwa mahe, etwe kirara be moto matidire nyiri. Chandire ko. Wa ugicokia kire kindu ikeno. Uno gavana ugitwira kure to nicio twamuria, tukamuria budget ya 2014-2015. Beje icio cieko iruta wira. Tugakarakara. Karari. No ginya thirikari igitwiria, tore igitwiria. No ni murata wakwa. Nĩareke beca. Ora ici twina cio 2015, 2016 ni wichi. Tutitwa rutaira nacio. No 25%. Nishigana. Milioni chigo ciothe ire kuria. Nishigana. Budget yari over 3.14 billion. Kwanza thoko ugithi goko muchaga ndungitikia ni ndoro. Ugithi mihote ndungitikia ni ndoro. Ugithi kabuta ni ndoro. Riu tugakiona ukirekireria ciugo ciaku cia mwisho. Ciugo ciaku cia mwisho tondu ri ndona ati ni mahara maingi. Nguga ndakena na njuge andu agwakwa rugi riu ni majokirie no ndimere
ni mathurere rĩngĩ ihuruke ora magutuleta ki katuro kariko ndenda ka MPA no kuroka mundu muritu ndiramba kweherera wito ona emo hodo wito kinanire no arika imukora kugira no nĩokĩte na mamilioni na andũ no ũrĩa ndigera kuga rĩ ngĩrĩkia nĩ njuge kwĩna mathiko gwakwa wodi yakwa ya Rũgĩ manyina wa Ngure kũrĩa Mĩhũti Friday na nĩ pole kũrĩ na mangĩ ma Wandahiro ũcio na nĩ mũrata wakwa wa Mũruga na njuge nĩ pole na kũrĩ mangĩ ngĩrĩkĩrĩria na njĩra nguhĩ Mamuthuma ngĩrĩkĩrie kũmera andũ aitũ etererai gavana aitũ gũikara thĩ nake tondũ ũguo maiguire ahũrithĩtie aheshimua itarĩ ho serikali yakwa ĩrĩ kũrĩa Nairobi ũcio ti ũndũ mwega na ngwĩciria kũrĩ mũndũ wa mwandĩvĩte zitaruka na nĩ ũngĩ wekire ti gavana tondũ gĩwĩko gĩtigĩkwo nĩ gavana no magavana nĩ ndio nĩmekũho Kenya all the 47 Nigeria. Okay, sawa. Hiyo ni mĩario yaku. Thengio muno nĩ ndwa kamisa Benino TV no ashaka meno wa Nyĩrĩ gĩthanie ucio oma MCA wa Kũrĩa Rũgĩ ward thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ. Ekatoba tuhuruke hanini no Ken wa kũrania gũcokereria na mangĩ maingĩ.